Nĩ taũni ũkĩmĩrora nĩ ũrona harĩ ũndũ mũru ũthiĩte na mbere. Na nĩ maniamu gũkũ nĩ kuo andũ matanyiheire 48 matereire mĩoyo yao tharĩkĩra-inĩ ya Mpeketoni. Utuko wa Jumapili tariki 15 June mwaka wa 2014 nĩ hĩndĩ biacara ciahingagwo andũ makaruge na wangĩ marĩ mahoteli na irabu makĩrunga igĩrĩ, angĩ nĩ kũharĩria maharagĩrĩria famĩlĩ ciao makome, na wangĩ nĩ kuona monaga mbĩtĩka cia World Cup. Matoĩ amwe ao matikona mũthenya ũngĩ, na wangĩ matoĩ magatura maririkanĩte mũthenya ũcio mĩtũrĩre yao yothe. Mathaa-inĩ ma thaa 2:30 cia ũtukũ nĩguo ikinyirie gĩkundi gĩa itoi kĩndũ 40 na mekinyia makĩgayania ikundi-inĩ igĩrĩ. Gĩkundi kĩa mbere gĩgĩthiĩ gũtharĩkĩra na kũraga andũ manyũmba-inĩ, nakĩo kĩu kĩngĩ gĩgĩtigwo gĩcinage ngari, manyũmba, borithi, mahoteli o ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩothe makoranaga nakĩo. Kwa ihinda rĩa mathaa matatũ taũni yothe rithathi ciauraga ta mbura, itoi ici cikĩgangara na kũraga kĩrĩa gĩothe macemanagia nakĩo. Na ũndũ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ makorana na andũ nĩ kũmoria mamoragia ciũria ciĩgiĩ Koran, kana ona magakũria kana wĩ Muithĩramu, na wakorwo wĩ Mukristiano kana ũrĩ mũgũcokia ciũria icio cia ibuku rĩa Koran ukoragwo. Nilipata mshangao mkubwa baada ya kupata majangili walikuja wakaanza kupiga marisi kila kona. Kwanza waliua watu wawili pale Breezeview on the spot, pale wakachoma nyumba hiyo Breezeview, hoteli ya kifahari ya Mpeketoni. Alafu baadaye wakaingia town wakaanza kuchoma na kupiga watu. Sasa tulipotoka nje kuna ingine kapigwa mahali ambayo inaitwa Breezeview. Nikamwambia tayari Mpeketoni tushakiwa. Kwa hivyo kila mtu ateki cover. Sasa kuna mama mmoja akawa mjeuri ati mimi ndaenda nyumbani, nikamwambia hapana, wacha turudi ndani tufunge mlango. Hata kama hii only target tutatumia njia nyingine kutoka. Nilipotia lock ya mwisho ile mlango ulifanya mduki namna hii kwa ile mlango. Sasa niweza kuorganize wale tukatoka na mlango wa nyuma. Kwa ihinda rĩu rĩothe nĩ moragirie andũ matahinyiheire 49, magĩcina ngari itanyiheire 44, magĩcoka magĩcina nyũmba itanyiheire 26, na marĩkia magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Kibaoni kũrĩa mahũranaga rithathi na andũ matoĩkaine, na mũborithi ũmwe agĩkuĩra gacagaca-inĩ. Nilikuwa nikienda left na yeye anifuata left, nikienda right anifuata right, kwa kama kusimama. Niliposimama ukatoka watu wamevaa nguo ya uniform, wamejifunga macho, wako na risasi, wakaanza kupiga. Sasa walipoanza kupiga nikageuza pikipiki. Kugeuza pikipiki, huyo wa nyuma akapigwa ya kwanza mpaka hiki kabambuka ikaja mbele yangu. Gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ wa Jumatatũ, itoi icio nĩ ciathire gĩcagi kĩa Kijijioni kĩrĩa kĩrĩ Kaisari, kũrĩa moragirie andũ 9 na njĩra ya kũmaratha na angĩ makĩmang'ĩaga ngingo na magĩtiga macina nyũmba ĩmwe. Makiuga nĩ kũrĩkia andũ 60 nĩ moritwo nĩ mĩoyo yao, 37 marĩ a Gĩkũyũ, 10 marĩ a Giriama, 5 marĩ a Ikamba, Kalenjin 3, Jaluo 2, Ameru 2 na Mũgĩthii 1. Ameniambia ni bado ni mwanzo. Ameniambia wewe tutakuacha, lakini ujumbe wetu mfikisha. Tumekuacha kwa sababu hiyo. Fikisha hii ujumbe wetu. Kama hujafikisha na wewe tutakuja kukuua. Usifikiri hujui, si tumekuona mahali huko. Amesema na bado tutarudi. Kama Kenya hawawezi kuondosha watu wao pale, waue watu wetu pale, ni vile sisi tunasikia machungu, watatuona. Nĩ kĩũndũ kĩarehire kĩeha kĩagago o ũndũ ũmwe na kĩriga, nĩamu itoi cia Al-Shabab nĩcioire wĩigĩrĩrĩki wa ciĩko icio ikiuga nĩ kwĩrĩhĩria ciĩrĩhagĩria thutha wa bũrũri wa Kenya gũthiĩ kũng'ethanĩra nacio kũrĩa Somali mwaka-inĩ wa 2011. No ona moete wĩigĩrĩrĩki, President wa ihinda rĩu Uhuru wa Kenyatta augaga atĩ ũndũ ũcio warĩ mũbange wega ta wega nĩ ũndũ wa ngũrani cia kĩũteti. Iriga ingĩ nĩ cianyumĩririe nĩamu nĩ gwatuĩkaga nĩ kwerĩgagĩrĩrwo ũndũ ta ũcio kana kwarĩ na intelligence njiganu ya atĩ nĩ kũngĩahanĩkire ũndũ ta ũcio no gũkĩaga kũgacĩrithio ũgitĩri mũiganu. Oho rũhonge rwa IPOA rũkiuga atĩ itoi icio nĩ cio icigo icio wega kũringana na ũrĩa mebangĩte. Na o ta kũbucia, ũguo nĩguo andũ morirwo nĩ andũ ao arĩa matigirwo na mbica ciao hakiri-inĩ, na ruo rwa kũrwo nĩo ona matamaugĩirie ũhoro. Alikuja mapema akasema baby, leo nimejisikia nikuje nikukalishe. Akalikuja mapema sana, akachukua laptop akaanza kuwatch movie, nikapika tukakula. So mimi nikachukua simu nikaenda kwa bedroom nikaanza kupiga masimu yakiwa hapo. Ndio sababu simu zikaanza kuingia tukiambiwa kuna gun. Nĩ mahurũkio ũhoro, maũndũ marĩ gũkinya hau nĩ ndaumĩria.